Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai. Ni njui ni watinda umenyereirwo ni Ngai na ni watinda ugitiritwo ni ithe wa muoyo. Ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakenio ni Ngai na ngatua matua mega na marumu gwitikia Jesu Kristo ni mũrũ wa Ngai na gwitikia ni muhotani wa ahotani, gwitikia ni murutani na gwitikia ni muthamaki wa athamaki. Ni ndatinda menyereirwo ni Ngai wega na ndatinda ngitiritwo ni Ngai, na kuria ndatinda utungata Ngai witu andithia na thayo na gikeno kia matu-ini. Mwathani arogocwo. Wi karibu sana thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai, na twi thiini wa utungata uria twitikiritio ni hamwe nawe tugetikirio ni Ngai wa mahoya ma hwaini. Na ni wega nguririkanie tuli live mwena wa fan page na kundu guothe tuli live. Mwathani arogocwo. Na ni njui wi hamwe na ithuĩ na ni nyitanĩire hamwe na ithuĩ uri bũrũri-inĩ wa nanja ona uri bũrũri-inĩ witu wa Kenya. Ngai witu akũrathime mũno mũno na gwĩke wega na Ngai agũtwaranirie maũndũ-inĩ mothe. Maũndũ mothe marĩa tũkũhoya Ngai nĩ egũtũhingĩria, na maũndũ mothe marĩa tũgũthaitha Ngai nĩ egũthaithĩka. Maũndũ mothe marĩa tũkwĩra Ngai nĩ egũtũthikĩrĩria nĩ tondũ nĩ arĩ hinya ona nĩ arĩ ũhoti mũingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witu amũrathime. Ngwendaga tuingire mahoya-inĩ na nigetha twambĩrĩrie ũtungata witu wa muthenya wa ũmũthĩ, na nigetha tuthie na mbere na gĩthomo kĩrĩa kĩ mbere itu ibuku-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na nigetha tũgĩe na ũtaũku ũrĩa tũrathiĩ tũgĩte naguo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tweranire niĩ nawe nĩ tũgũthoma ũhoro wa Danieli na kũguũrĩrio, na nigetha tũtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũũra. Na ni wega kwihoka Ngai atuhe roho wa ugi na roho wa umenyo na twitikirie gukorwo tugituiria kirira giake na aketikire gutwiguuriria nigetha tumumenye muno na tumwende muno. Tutiguthoma tuikare uguo, turathoma tutungate Ngai, turathoma maundu maya nigetha twarie unene wa Ngai witu. Mwathani arogocwo. Wi hari uri rekei tuhoe. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakũnenehia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na ta ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe. Mwathani, thamakĩra kĩgongona gĩkĩ na ũthamakĩre ũtungata ũyũ tũkĩũtungata. Tũthomithie arĩwe, tũrĩithie arĩwe, tumenyerere arĩwe. Kĩrĩa tũkuohora ohora, kĩrĩa tũgũtheria theria, kĩrĩa tũkwamũra amũra nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo na ũguũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli harĩa tũrakinyirie ira nigetha tuthie na mbere na tũhote gũthoma. Mwathani arogocwo. Thank you. Adaige nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkania ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru
eni maninanaga o mundu aragia cio kiuru kia maundu mundu akeyundu waurioki gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikanira uiru rwaragia meciria gwika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka. Menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni mehia andu aingi ni arwaru murimu witagwo inga oya Ngai muhonio oya Ngai umenye urienda no oe Ngai umenye uria thuire. Amen, amen, amen. Andu aingi ni arwaru murimu witagwo uhinga. Muini wa rwimbo roiga tuhoe Ngai nigetha tuhonio murimu uyu turwarite wa uhinga. Mwathani arogocwo. Ningenetio ni Ngai muno na ngagoca Ngai muno ni tondu woguo agutugite we na agetikira kunduga nie ngakorwo ndiho ndagika-ini na ithaa riri tukiaraniria nawe uhoro wa uthamaki wa Ngai na tugituiria kirira kia watho wa Ngai witu na tukienda kumumenya muno. Bwana asifiwe sana. Ngai akurathime. Na riria ndiciragia uhoro wanyu ni nyonaga undu ungi ukirite uri inyu mwiciragia. Bwana asifiwe sana. Na mahinda maria Jesu Kristo watwikire muratawe ni akuite mundu gwitwo Lazaro watwika ni akuite andu othe ni metagirira Jesu no nginya akorwe mathiko-ini macio nginya ona itura ni rietagirira ati no nginya mundu ucio akorwo akiparticipate mathiko-ini ma Lazarus no ari utungata-ini na ni amenyaga atiriri Lazaro ni akuite. Bwana asifiwe sana. Na niguo erire arutwo ake nituthie ni tondu murata witu ni akomete toro. Arutwo makiaga gutaukwo ni atia roiga ona kwani muthi akirwo atiriri wahenga walisema ukimwamusha aliyelala korwo ni umuthi. Bwana asifiwe sana. Utalala we mwenyewe ihinda-ini riri. No Jesu ni amenyaga uria aroiga tondu ni Ngai. Na andu aria mathiete mbere macakaya matiari no teithio munene tiga wa maithori. Andu aria makinyite mari akeri matiari no teithio munene tiga kwira andu na kumiriria andu Ngai ni ariukaga kumurora. Ona aciari matiari no teithio munene tiga gutwaraga cukari na kamutu nigetha gugicakayo na mone gia kuria na gia kunyua. Bwana asifiwe sana. No Jesu athire nginya guthikanitwo na agaikio Mungu no agikorwo ari uteithio munene nginya kuri kanitha wa Ngai ihinda riri.
Mwathani arogocwo muno. Guthie kwa Jesu ihinda riria riathiriirio ria kinya, macakaya ma mundu gwitwo Lazaro, undu ucio utwikite uteithio munene nginya kuri we o kuri nie umuthi. Urata witu ni urata mugima wikaga giko meciria-ini maitu, ona mekire-ini itu ya maundu, ona mithugundire-ini itu ya maundu. Uguo ni ndu gwikirite urata na igakira maundu maingi muno, tondu ndugu ya Lazaro na andu a itura yari o hinga, ona ngimoigaga ona reke ahuruke, airitu a nyina ni metiaga muno. Ni tukuona riu mariuragirio no magithie na guku bara kwirorera mubira, kana magithie na guku bara kunyuithia ndigiri mai. Ni turiona mariuragirio no maretiite muno. Mwathani arogocwo. Kuri andu maragia no matiari no uteithio. Urata witu nawe ni wa guteithania kimuturire no turo wa tene na tene. Nocio niguo wari no urata wa Jesu Kristo na Lazaro. Na andu matiataukagwo urata wa mundu uyu ri na Jesu ri ni urata wa iguru muno, ni urata ukirite. Na nikio nginyona airitu a nyina na aria macakayaga nake riria Jesu akinyire kuo ni mataukirwo makimenya. Nginya Maritha akimwira korwo urari kuo, to ni njui mwindu na Lazaro, korwo urari kuo my brother ndangirahurukire, ndangirakuire, ariu na ithe witu. No Jesu akiringo ni tha, na no akorire andu makironja, andu makirira, angi magitugutania, no matire no teithio. Gucakaya ni kwega na gukirira ni kwega, no andu acio matiari no teithio. Ona thiini wa family-ini iyo uteithio wonekanire guoko-ini kwa Jesu Kristo na mugambo-ini uria Jesu ahuthirire. Kiuria kia mbere, mumuigite ha? Akirwo tumuigite haria muthuri, tathikiriria uigue ng'ano, makiambiria kumwira atiri no riu ri ai andu angi ni fani, uraturia tumuigite ha na nginya ni aninite matuko ma kununga, ni ambiriirie kununga mahuti maria manungi wega maria tuigagirira mundu akue, kana maria tuthondekaga miri naguo ri mirira igeria miega ya guthondeka miri ri ikininite hinya. Andu angi ni akugia muru riu arenda gucokia, ndenda twari uria twaragia, arenda gucokia family ino thina-ini wa maithori. Mwathani arogocwo. Makiyariria kiugo gia keri, ni nie kuriuka na ni nie muoyo. Mwathani arogocwo. Kiugo gia gatatu, eheria ihiga. Ng'ano icio Jesu ndaracigua, icio mwena cio ndaracigua. Riu ni muratawe arauririria na ni muratawe araririria. Eheria ihiga. Bwana asifiwe sana. Nocio niguo urata uria twinaguo nie nawe utungata-ini uyu ni utungata wa iguru muno. Bwana asifiwe sana. Tondu tiga ari urata wa Ngai, ai akiri indo ngirathambia, hari ungiranjirire ndendaga gukorwo agika undu tondu ni acuragia nyeni na turite anegenetio ni muthuri wake aratwirorera, aranjirorera haria TV-ini, nake arerorera thimu-ini akirugaga. Riu marikanire mambage kurikia undu umwe. Bwana asifiwe sana. Tondu ni urata, akiri murata urathikiriria. Ni ui ni tondu ni urata tunyitithanitio naguo ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wa iguru muno. Ni mugambo wa kana ni wa Ngai. Lazaro. Bwana asifiwe. Nake ucio wakuite agitika na ni mundu mukuo na ni aninite matuko mana mbirira. Hallelujah. Ni ui Jesu akiuga muohorei, ni kuohorwo ni kuga atia? Hallelujah. Kuohorwo matama macierirwo wohorwo
nĩ deliverance ya gĩkuũ ekirwo, akĩaũrwo nguo iria ciohaga mũndũ akuĩte, akĩohorwo matangari marĩa mohaga mũndũ akuĩte, tondũ na thuti ĩyo wĩkagĩrwo nĩ itangari, yathi kũrĩa tĩri-inĩ ĩkoragwo arĩ gĩtangari, rũciũ ũngĩmĩrora ndũngĩmĩenda. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo angĩ mathikagwo na nginya nguo cia goro na cia kanitha. Rĩu nĩ mbuthu, akĩaũrwo nguo ĩyo ya gĩkuũ, aũrwo nguo ya gĩkuũ, akĩhumbwo nguo ya kũriũka, tondũ Jesũ harĩugire nĩ niĩ kũriũka. Bwana asifiwe sana. Maritha githĩ ndikwĩrire wĩtĩkie atĩ kũrĩ o ũndũ Ngai egwĩka? Bwana asifiwe sana. Ohoro ikinya rĩa kerĩ, tondũ wa rũgendo rũrĩa mũndũ gwĩtwo Lazaro athiĩte akĩrwo mũhei gĩa kũrĩa, na ngwĩciria nĩ merirwo matigamũhe tũmaĩ tũhehu, mũhei gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Rĩu arĩa mageragia kũmwĩra nĩ aninĩte matukũ mana mbĩrĩra, arĩa mageragia kũmwĩra korwo ũrarĩ kuo, na ciothe nĩ point, korwo ũrarĩ kuo, mũrataguo ndangĩrakuire, mũrũ wa maitũ ndangĩrahurũkire, githĩ ndikwĩrire wĩtĩkie, mũmũigĩte ha mũrata ũcio wakwa, ndĩrakĩenda gũthiĩ kũmuona. Ĩhĩ ndũngĩmuona tondũ nĩ abuthĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ aninĩte matukũ maingĩ hau. Eheria ihiga. Mũndũ ũcio nĩ ũrona ta arathikĩrĩria atĩ nĩ anungĩte. Bwana asifiwe sana. Na andũ magĩgĩkuhĩrĩria makĩona atĩ nĩ tũkwenda kuona mũndũ ũyũ ũroiga ihiga rĩthengio, na nĩ oĩ mathiko marĩ ma ũmũthĩ nĩ Tuesday, mathiko marĩ ma Saturday kana Friday, na rĩu tamaka kuma Friday mũndũ ũyũ ararĩ kũ. Reke ituge mathiko marĩ ma Friday ma Lazaro, Friday, Saturday, Sunday, Monday. Nĩ hĩndĩ oka oiga atĩrĩrĩ atĩ nĩwe kũriũka, ũgakĩrigwo atĩrĩ ũyũ kũriũka ararĩ kũ? Ndogo ingĩ nĩ bane, ndogo ingĩ ti njega. Andũ reciria manegenete atĩa? No mũrũ wa Ngai nĩ ũrona ta aramaka. Nĩ mũĩ twĩtĩkĩtie njamba ĩ hinya, njamba ĩtamakagio nginya nĩ gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Njamba ĩtamakagio nginya nĩ gĩkuũ, njamba ĩtamakagio wohetwo na matama marĩkũ, na matama macio wohetwo namo mogũrũki ma gũkũnina. Ngai witũ arokuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No menye wohetwo nginya matũ, ndũraigua ũrĩa andũ maroiga na gũkũ. Andũ na gũkũ maroiga atĩrĩrĩ, wĩ kĩndũ kĩũru, wĩ mũbuthu, ndũngĩteithĩka. Andũ na gũkũ nja nĩguo maroiga. No mwene kuohora na matama ndaramaka nĩ mĩeri ĩyo. Okire kuona mũrata wake, na wĩtĩkie nĩ mũrata rĩ, okire kuona mũrata one mũbuthu tondũ nĩ mũrata. Ũguo tũngĩtuĩka arata a Jesũ Kristo, ona twĩ kaburi-inĩ no mũrata witũ. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmakio nĩ andũ ũrĩa maroiga matũ-inĩ maku. Ũrarĩ kũira, ũraregete gũka atanathikwo nĩkĩ? Rĩu thaa ici nĩcio thaa iria ũroiga nĩ ũkwenda kuona mwĩrĩ. Kohanaga atĩa mũthuri ũyũ? Ndaraigua, tamaka ndaraigua. Tamaka korwo nĩ wokĩte tene, ũhoe na ugithie Lazaro ihoya rĩa toba, ndangĩakuire. Ndaraigua macio mothe. Kwa maana alikuwa rafiki yake. Tondũ arĩ mũratawe, ndaramaka nĩwe one mũkuũ, ona abuthĩte. Bwana asifiwe sana. Ndaramaka. Jesũ mũrũ wa Ngai ndaramaka. Akĩrĩ mũratawe arenda kuona. Na nĩwe oĩ ũmbi ũrĩa ũtariĩ. Na nĩwe oĩ mũndũ akuĩte ũrĩa hana. Na kũrĩa muoyo ũthiaga, akĩoĩ thito ĩrĩa ũrĩ, akĩrĩ okũwĩti akĩrĩ kwao, matu-inĩ akĩrĩ kwao. Na nĩoĩ thito ya mĩoyo kũrĩa ĩrĩ. Akĩrĩ muoyo wa mũndũ gwĩtwo Lazaro, rehe muoyo ũcio wa mũndũ gwĩtwo Lazaro, twambe tũmũnengere, ambe ũkĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ aninĩte matukũ mana mbĩrĩra, ndĩroiga atĩrĩrĩ, eheria ihiga. Tondũ Jesũ ndarabatara kũruta wĩra na moko make, nĩ mũgambo.
tiwe weheririe ihiga na tiwe wohoranire matama. Haho nyite muno. Bwana asifiwe sana. Ihiga riria riothe rigitwo mbere yaku rigakuhingiriria nigetha ndukone utheri wa Jesu Kristo ni ndari thengia thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Angi makunikitwo na mahiga na memuoyo nginya riera ni guthimirwo marathimirwo ni andu ao. Ni ndarega ihiga riu riothe ri mbere yaku, riria your sister, riria your brother, riria mundu wa family yanyu, ni ndari thengia ihiga riu riorogire igitwo mbere yaku ati ndungikira refu iyo, ndugakire your sister in law, ndugakire your brother in law, ndugakire your sister. Ihiga riu uigirwo riogo na uraguri, ni ndari thengia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na ihiga riu rithengia na rithengia biu uturo-ini waku wi muohore we. Ona wakorwo ni wikitio Mungu-ini. Bwana asifiwe sana. Mwene kweheria ihiga ni arithengia ni tondu ni murata witu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ihiga riri rikuhingagiriria ati ndungiuma kanyumba-ini kau ga gwithikira, ndungiuma kanyumba-ini kau ni ukuma tondu Jesu akinyire uturo-ini waku akiri murata witu. Lefwe wona gatota ngikira ni ugukira tondu Jesu uria twendete muru wa Ngai ri ni murata witu, niwe twetereire na ni okire nena hinya muingi wa kuohorana. Ihiga-ini riu rikuhingiriirie murimu-ini ucio wi thiini waguo toria Ngai witu aturaga muoyo, tondu Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi, na Ngai witu ni muiguatha, muthamaki wa thamaki. Ihiga riu rikuhingiriirie ugatura gatanda-ini ka fiti 3.5 by 6 wikiritwo mibira guku ni ihiga uma thiini wario murata gu akinyire na nduramenya. Mwathani arogocwo na nduna guku nja no kuronja mararonja uria ndangihona. Nona riu araheririo na mibira, arathikirwo na mibira, nona ni kugarurwa aragarurwo. Tiga guthikiriria andu, thikiriria mugambo wa murata guo uria kuga, tondu ucio niguo mugambo uria final. Mwathani arogocwo. Na ni mugambo wa Jesu muriithi. Haha unyite muno, ni mugambo wa Jesu muriithi na ni mugambo wa Jesu mukuri. Bwana asifiwe. Ihiga riu rikuhingiriirie ati ndungikira refu-ini iyo ri ni rithenge thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ni wamenya ni wamekurithengia. Haleluya. Ni thu sikugeria gukuhingiriria ikore ndurahingiririka tondu mwene hinya ni akinyire na mwene hinya ni okire kurora muratawe na gutiramakania muratawe hatiriirio atia, gutiramakania gikuo kionekete na njira iriku, gutiramakania wonjo wonekanite na njira iriku. No ihiga riri rituhingiriirie ni rithenge thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thino ni ya Ngai na indo iria ciothe iri kuo na nginya muoyo ni wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu makuigagira ihiga ati ndungiuma refu-ini iyo ri, ndungiuma kanyumba-ini kau uturaga ka meciria, makuigagira ihiga nigetha uture uthia kuinamirira kurio, makuhere ciana irio na maguthomithirie ciana uma hau refu-ini iyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwene ihiga ni akinyite, murataguo mwene kwehererio ihiga ni akinyite na murataguo ni akinyite na arungie hau murango-ini no nduramutauku mwiri ingire mwambie aingie. Ginya sister ya Jesu ya mundu gwitwo Lazaro no yatetagia Jesu, riu we wariku riu korwo wari guku tangia gikuire tondu ndarona muoyo na ndarona hinya na ndarona gukuru. Bwana asifiwe sana. Waregete guka tene niki utuhe mawaitha macio ratuhe tha ici? Jesu ndaraigua nirio kite kuhonokia, ndarathikiriria kirindi uria kiroiga, ona ndarathikiriria mwari wa nyuko uria aroiga, ndarathikiriria muru wa nyuko uria aroiga, ona ndarathikiriria kinya maituguo na thoguo uria aroiga, ona ndeguthikiriria murugu ucio inamagirira ta Ngai, ona kana mwari ucio inamagirira ta Ngai. Ito niwe mutongu gwaku, ndarathikiriria aroiga eheria ihiga njuke ngucokie muoyo. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, ariu na aria ithe witu, na Ngai witu ni muiguatha maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana.
ng'ano icio Jesu ndaracigua ciĩkũu cia andũ acio maracakaya. Ona ndarenda kũmenya maroiga atĩa, okire kuona mũratawe na nĩ akinyire. Na tondũ nĩ mũratawe harĩa arĩ, ona akorwo thĩna-inĩ ũhana atĩa, egũtigĩrĩra nĩ aingĩra ho, tondũ nĩ mũrata wa mũndũ. Huyu ni rafiki wa ukweli. Bwana asifiwe sana. Ni mũrata wa ma. Na wĩtĩkie nĩ mũrata wa ma. Ona hingĩrĩirio kanyũmba-inĩ kendu magatarĩ thitima, na ti thitima kũũra gatiĩkagĩrwo. Ona ciĩkuo na ingĩũra gũtirĩ generator kũu mungu-inĩ wa mbĩrĩra. Na tondũ nĩ mũratawe woka, lazima aingie mahali rafiki yake yuko, nigetha atigĩrĩre nĩ amuona na nĩ maranĩria, acoke amwĩre nĩ ainũka. Bwana asifiwe sana. Twĩtĩkĩtie mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twĩtĩkĩtie Ngai wĩ hinya. Mũrata ũroka nginya kaburi-inĩ thĩinĩ, agĩkinya ihiga-inĩ rĩu rũgano rũngĩ, we rĩu ũrenda gũtuonia atĩ na nĩ aninĩte matukũ maingĩ mbĩrĩra, nginya ona kũnunga arakĩnunga, gũtiramakania. Andũ marona ũtariĩ wĩna gĩko kĩhana atĩa. Jesu nĩ aragũthambia na thakame yake ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, na araingĩra nginya hau ũrĩ thĩinĩ, hau andũ maraigua thithi, hau andũ matangĩkinya. Mwathani arogocwo. Hau andũ matangĩkuhĩrĩria, ona makwendete maroka na kĩhuta atĩ nĩ ũrĩa nĩ Bishop Gĩthire, ni anataka gwĩtua aya nginya othe marĩ macakaya. Lakini rafiki wa ukweli wakati alifika mahali pale, Bwana asifiwe sana, aingĩrire nginya kũrĩa kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ihiga rĩgĩthengio, akĩingĩra mungu-inĩ, agĩkiuga atĩrĩrĩ, no tũrĩ thiaga kuona mũndũ mũrwaru thibitarĩ, ũkamũria we Gĩthire, nĩ ũramenya? Nĩ ũramenya? Ewe mam, nĩ mũrũguo ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Canada, nĩ mũrũguo ũrĩa ũkoragwo USA. Nĩ Gĩthire wa Ndigũri, ũkĩra ngwenda gũkũria atĩrĩ, nĩ ũramenya? Hĩndĩ ũkona no mũtware kũu. Ũguo noguo Jesu athire kuona mũratawe thĩna-inĩ na hatĩka-inĩ ya gĩkuũ, akĩmũria Lazaro, no menye mũgambo ũyũ nĩ tofauti, tondũ Lazaro ndangĩiguire mũgambo wa Maritha, ndangĩiguire mũgambo wa arĩa mokĩte gũcakaya. Bwana asifiwe sana. Lazaro, Bwana asifiwe sana. Andũ makĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ti-itherũ mendũgwo atĩa? Maritha, ithe ndikwĩrire wĩtĩkie atĩ kũrĩ ũndũ Ngai arĩka? Bwana asifiwe sana. Ithe ndikwĩrire wĩtĩkie? Akĩmahe wĩra, o arĩa ningĩ mekũnegena na kũu nja makĩhiũha, ata muohorei matama. Gĩtama gĩa gĩkuũ gĩkĩrekio mwena ũcio, gĩtama kĩa mũrimũ gĩkĩrekio mwena ũcio, gĩtama gĩa thĩna gĩkĩrekio mwena ũcio. Na nĩ ũĩ ndũgũ ya Jesu na Lazaro yokĩire ha? He hĩndĩ maingatithagio makĩnyitwo ũgeni nĩ Lazaro. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ndakũharũrũkio kũrĩa kĩharũrũka-inĩ, ahunjĩtie ũhoro wa Isaia 61 atĩ roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha ahunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo. Afarisai makĩambũrũka makĩmwĩra, we no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ, na Mesia ndarĩ araciarwo. Makĩnyita mũnabii ũcio mamwĩtaga mũnabii, nĩgetha mamũikie kĩharũrũka-inĩ akĩũrĩra moko-inĩ ma Lazaro. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tũteithia ariũ na ithe witũ. Nĩ wega kũmenya wĩ mũrata mwega, ndĩ mũrata mwega. Na nĩ mũrata ũtangĩgũtiga ona rĩrĩa ũikĩtio kaburi-inĩ, nĩ mũrata ũtangĩgũtiga ona rĩrĩa wohetwo ũndũ ũtarona. Ndũrona mbere kana thutha. Angĩ moiga ndirĩ mbere kana thutha. Ona wohetwo ũguo, nĩ harĩ ũmwe wĩ hinya ũroka kuga wohorwo gĩtama gĩkĩ. Na gĩkĩ kĩrohorwo nĩ ndungata, ũguo ndĩ na hinya wa gũkuohora gĩtama kĩu, tondũ Jesu ndohorire gĩtama kĩu, nĩ kuuga oigire kĩohorwo. Ihiga rĩrĩ Jesu ndeheririe, oigire nĩ rĩeherio, ũguo ndĩ na hinya wa kweheria ihiga rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ndĩho ũmũthĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mũndũ wĩna matũ ma kũigua igue. Ihiga rĩrĩ nĩ rĩgũthenga, na mũgambo ũrĩa ngwaria wa ũigua nĩ ũgũcoka muoyo.
na maundu maku nĩ megũkorwo me mega guoko-inĩ kwa Ngai. Tigai kũmaka na mũtige kwĩgũtha gĩthũri na kwĩona ta mũrĩ ogi na ta mũrĩ na hinya. Menyai nĩ kũrĩ ũmwe wĩ na hinya ũraria na mũndũ mũkuo na akaigua. Mũndũ ũninĩte matukũ mana, mũrata wa ma ũtaraigua thithi atĩ tondũ mũratawe nĩ aranunga. Nĩ andũ aigana manatiganĩria andũ ao thibitarĩ tondũ nĩ marethiĩra kĩoro. Nĩ andũ aigana manatiganĩria ciĩrĩ ona hegũkinya nĩ kũrara thibitarĩ rĩ, ndaria mũciari njĩrai nĩ mbeca cigana mũrenda, njĩrai please tafadhali. Kamene, njĩrai nĩ mbeca cigana mũrenda. Niĩ ndĩmũnengere mũrarie dadi. Rekei mũrarie dadi arĩ inyuĩ. Ona ndirĩ yothe nĩ ngũrĩha no ũrĩa nyonire ahana ta njĩra na nĩ mũciari waku. Hallelujah. No nĩ kũrĩ ũmwe ũtegũtũtiga na nĩ kũrĩ ũmwe ũtegũgũtiga, nĩ kũrĩ ũmwe ũtekũndiga tondũ nĩ mũrata mwega na nĩwe ũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ ndĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ. Nowe wahoyagwo na akaheana. Na waringaringa mũrango gwake nĩ akũhingũragĩra. Nowe aringaringa gwaku ndũretĩkĩra kũmũhingũrĩra. We ndairagio ngoro nĩwe. Aringaringa gwaku ndũmũhingũragĩra. Ugaga no tene. Andũ aingĩ mahonokaga honokio wa program. Atĩ nĩ ngahonoka thĩ yatigia hanini ĩthire. Ta rĩu hĩndĩ ya COVID marahonokete mũno na andũ marahana ningĩ ta marariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ona Biblia iragũrĩtwo nduka-inĩ ciothe igathira. Tũtironaga Biblia, andũ marahonokete mũno. Andũ marathiaga nacio nginya mĩgũnda. Hallelujah. Nĩ arata a ũhinga. Arata mena ũhinga. Ũhonokio wĩna ũhinga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rekei tũgĩe ndũgũ na mũrata ũyũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndekũirio ngoro nĩwe. Angĩkorwo we nĩ ũtiganagĩria mamu wanyu atĩ nĩ aranunga tondũ nĩ arwara na nĩ akoma thibitarĩ rĩ, we ũkamũtiganĩria. Ũkoiga ai niĩ ndũĩ nĩ njiraga ngoro. No ũtairaga ngoro. Niĩ nĩ njiraga ngoro. Rĩu maũndũ mangĩ alafu niĩ ndĩ guoya. Rĩu ndingĩenda gũikara thibitarĩ. We thiĩ mũikare thibitarĩ. Ithuĩ nĩ tũkũrĩa ona tigiti nĩ tũkamũhe. Nĩ tũkũmũkomborera Uber ya kũmũgĩra na kũmũtwara. Na nĩ nyũkwa mũgũciari na thoguo mũgũciari ona your brother. Bwana asifiwe sana. Wakua makũragĩra othe. Ũguo nĩ wega gũgĩcakaya. No nyonaga maithori marĩa andũ marĩraga tarĩ ma mũtugo ĩ. No Ngai nĩ ekwenda tũteithie mũno. Tũtikae gũcakayaga ta andũ a ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Gũcakaya ti kũũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno na Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe na Ngai ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ tondũ nĩ tũkwendete. Angĩkorwo ndũngĩ tũtiga nginya twĩ kaburi-inĩ rĩ, ũyũ akĩrĩ mũrata wa magegania. Angĩkorwo nginya rĩrĩa tuohetwo itama cia ikuũ atĩ twĩ muoyo no tũhana ta tũrĩ akuũ, Jesu witũ nĩ ũratuohora rĩ, ũkĩrĩ wa magegania. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩndona njokĩra hapo gĩtũinĩra rwĩmbo. Ti itherũ twĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Bwana asifiwe. Ngai witũ aroheo ũgoci. Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Na mahiga macio makũhingĩrĩirie nĩgetha ndũkoime kanyũmba-inĩ kau ũrĩ. Ihiga rĩu nĩ igaragarie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Matama macio makuohete moko na magũrũ na nginya maitho ndũrahota kwĩgarũra. Matama macio nĩ matuange nĩ hinya wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo matũ maku mahinganĩte atĩ ndũraigua, nĩ ũkũigua mũgambo wa Jesu mũrĩithi, Jesu mũkũri agũkũre gĩkuũ-inĩ
na kwĩrĩithĩrie oige ũheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na nĩ ũkũheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Hallelujah. Acio makuohete moko na magũrũ, nacio makuohete maitho, nacio makũhingĩrĩirie nĩ mahingũrie maitho mone ũrĩa Lazaro aroimire Mungu. Mamenye Jesũ nĩ Ngai na mwĩtĩkie na tũiguanĩre. Ithuĩ mahiga maitũ nĩ magaragaritio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ matama maitũ nĩ tuohoretwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na tũkahumbwo gatani mũthemba mwega mũno. Nĩtũregete gũikara mbĩrĩra-inĩ ithuĩ. Nĩtũregete gũikara tũrĩohe. Nĩtũregete gũikara tũhingĩrĩirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtũũro waku nĩ ũhingũrĩtwo na nĩ ũhingũrĩirwo. Ũtũũro wa ciana ciaku nĩ ũhingũrĩirwo. Ciana ciaku nĩ ihingũrĩirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ nĩ hingũrĩirwo. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩhingũrĩirwo. Ihiga nĩ ithengie. No nginya hunjie kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ na ũrĩa gĩtariĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ mwanjigua ndungata cia Baba. Ũrata witũ reke ũkorwo ũtariĩ ta wa Jesũ na Lazaro, tondũ Jesũ ndaiguire thithi kũingĩra thĩinĩ wa Mungu-inĩ thĩinĩ, na ndaiguire thĩna wa gũthiĩ kwaria na mũrata wake ona atekwĩigua. Arĩ ICU ya gĩkuũ, nĩyo ICU ya ihinda rĩrĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Ona ICU tigo gũtũthia kwĩrorera mũndũ gĩcicio-inĩ. Athiri akĩmũkora Lazaro, na ndamũririe atĩrĩrĩ, ũhana atĩa rĩu? Ndathire na ng'ano, nĩ ũramenya Lazaro ũkĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwĩtworetwo na rĩtwa rĩaku. Mary Nelson uma hau ũrĩ. Mary Terry uma hau ũrĩ. Esther Karanja, George Kiari, Anike Nyanji umai hau mũrĩ. Njoki Rahab, tokeni mahali mpo. Ihiga nĩ ithengie. Monica Wothaya nĩ waigua. Nancy Bush nĩ mwaigua. Bwana asifiwe sana. Ihiga nĩ ithengie. John Githire nĩ waigua. Ihiga nĩ ithengie. Tiga guoya, hunjia Ngai na wĩtĩkie Ngai maũndũ manene. Yes. We ndũrĩ muohe matama hĩndĩ ĩngĩ na ndũrĩ mũhingĩrĩrie hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũrĩ muohe na ndũrĩ mũhingĩrĩrie. Mũrata witũ e muoyo na ikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Ũcio mũrata witũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana na mũmenye mũrĩ ohore na mũmenye nĩ mũhingũrĩirwo. Ihiga nĩ igaragarie. Tume cioho-inĩ cia mĩthemba yothe. Andũ arĩa marogaga andũ marogaga mũndũ nĩgetha akue. Ũguo nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Lazaro ohetwo matama. Na nĩkĩo Jesũ oigire mohoro nĩ arĩa mamuohete, tondũ angĩ nĩ mamenyaga na nĩ mataũkagwo gĩkuũ kĩa Lazaro ti gĩa kawaida. Amen. Bwana asifiwe sana. Mĩrimũ ĩno wĩnayo ti ya kawaida. He harĩa yumĩte nĩ ya kĩhumo gĩaku. Nĩ ĩrĩa thugundagĩrwo kũrĩa rungu rwa iria ĩgaikĩria andũ a Ngai. Amen. Ohorwo mũrimũ-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ kũrĩ andũ matũraga mateng'eranĩtie nawe manyite nda yaku ũguo nĩgetha ũtũre na ruo rwa nda. Nĩ kũrĩ andũ matũraga mateng'eranĩtie nawe nĩgetha manyite mũgongo waku. Wageria kũinamĩrĩra ũguo hande pilipili hoho ndũngĩhota. Nĩ wohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Bwana asifiwe sana. We muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na rĩu nĩ ihoya ritũ. No cio nĩguo hinya witũ. Ndĩmuohore niĩ na njigue ndĩmuohore hamwe na nyũmba yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩohore. Gĩtingĩoheka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na gĩtikoheka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ muoyo kana tũtarĩ muoyo nĩ gĩkahunjia Ngai gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu, ariũ na arĩ ithe witũ. Ciana ciaku itĩkia nĩ ciohorwo na nĩ njohore, na kũu ihingĩrĩirio nĩ ndaimono nĩ ciahingũrĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga gũtindaga ũkiuga ciohirwo nĩ ng'ania, ciohirwo nĩ ng'ania, ko taramenya nũ ũrohorana akĩrĩ Jesũ Kristo. Ko taraigua ng'ano iria irarĩ na Maritha kũrĩa na andũ magĩcugucanagia makĩhuaga mĩtũrirũ, macakayaga ta andũ arĩa na haha rũgongo a Kamau Mũirũ. Ũguo nĩguo macakayaga. Ngai witũ arotũteithia mũno, kugĩrĩria na Ngai witũ arotũteithia. Magĩtugutania kũrĩa na angĩ nĩ mendaga maganwo nĩ Jesũ. No ugĩrĩirie mũno, no huhire mĩtũrirũ mũno, no wanĩrĩire mũno, no cakaire mũno, no ugire mbu mũno. Bwana asifiwe sana. Makiugĩrĩria ũguo, ihiga rĩthengire na matiramenya. Ndaimono itikũmenya ũkĩohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaimono itikũmenya ũgĩthengerio ihiga nĩgetha ume mungu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaimono itikũmenya niĩ ngĩhingũrĩrwo, ona itikũmenya ngĩohorwo matama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaimono itikũmenya, itigũtaũkwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ hamwe na nyũmba yaku. Na nĩ ũteithĩtio nĩ Ngai ũkoima gĩkuũ-inĩ. Ũguo rĩ, ũrogi ũcio marakorogaga wa nĩgetha ũkue kĩbiacara, nĩgetha ũkue physically, nĩgetha wĩra waku ũthate, nĩ wathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩho hakinyire Njaho akĩrũgama akiuga, ũmaraya wa nyũkwa wothe na ũrogi wake nĩ ngũnina. Tiga kũũria ũhoro wa thayũ, tiga kũũria ũhoro wa thayũ. Wĩna ũhoro ũrĩkũ na thayũ? Bwana asifiwe sana. Nake Jezebel nyũmba igũrũ akĩhaka gĩthongo, nĩguo maandĩko moigaga. Rĩrĩa onire mũikũrũkĩre wa ngari akĩmenya ũrĩa nĩ Njehu nĩwe atwarithagia ngari ihenya rĩu. Nĩ kũrĩmenyekaga kĩu kĩhunjio nĩ kĩa Bishop John Gĩthirĩ na Ani Mũndĩritũ na Anisia Njerũ na Margaret Wangari. Nĩo mataramaka, nĩo maramenya mũtwarithĩrie wa ngari wa mahinda maya. Nĩ twĩre andũ ũrogi wao nĩ tũkũnina, mĩhianano yao nĩ tũkũng'aũrania yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tondũ Jehova aitĩrĩirio maguta thamakĩra Isiraeli. Ithuĩ na ithuĩ twamũrĩtwo nĩ Ngai na tũgatuo arata nĩgetha tũrũgame kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na tũhote kwaria ũhoro wa Ngai mũtũũra muoyo tũtegũtukania. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ndaimono nĩ gwĩtwo Jezebel na yathikĩrĩria mũgambo ũcio nĩ mũgambo wa ng'ania mũtwarithĩrio ũcio wa kĩgongona kĩu nĩ wa ng'ania, mwarĩria ũcio nĩ wa Bishop John Gĩthirĩ, mũhunjĩri ũcio nĩ wa Reverend Lecho. Acio reke itũmeherere. Akiuma kũrĩa na spray ciake na ithongo ciake hakĩte. Mũnjĩra ciĩtagwo wanja kana Kĩmani, ndimenyaga haha mũmetaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Na nyori ndaihu agĩkora we Jehu nĩ amũrirwo na nĩ aitĩrĩirio maguta, agĩciria kũng'aũrania Jezebel, agĩciria ekũng'aũrania Jehu ũrĩa ang'aũranagia andũ, na ekũmũguoyohia ũrĩa guoyohetie Elijah, nginya agatũma mũndũ wa Ngai ore magũrũ hakuhĩ athiĩ atarĩ iratũ, na akeraga Ngai rĩu niĩ nĩ ndehitha haha na no niĩ ndigarĩte kũragwo nĩ Jezebel. Ngai akĩmwĩra ũkĩra we, wacha hiyo pusi uko naye, ũkĩra ũthiĩ na rĩu kwanja na ndũkehinge rĩngĩ, ũkĩra ũrĩe na ũnyue, tondũ rũgendo nĩ rũraihu, tondũ we ndona wathiĩ wĩ mũhũtu rĩ, hau ta tomboa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na tũmenye tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Amen. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia Ngai, nĩ twaiguanĩra ũguo, nĩ twetĩkanĩria tũrĩ ahingũrĩre na tũrĩ ohore. O ciĩtagwo Ipenso nĩ Mũndĩritũ, na ndĩrona Esther Karanja akiuga Bishop is just a women's beauty. Ona tũtirũaga nacio, no example nĩcio mũndũ ũgwĩtwo Jezebel ahũthagĩra. Haleluya. No ciake ciakĩrĩ cia gũtega arũme, ona no cio mũndũ ũgwĩtwo nĩcio cia gũithirie Mũthamaki Suleiman harĩ mũthamaki wa Sheba, kuma Queen wa Sheba, Queen of Sheba na Marash mangĩ mehuhagĩrĩria arũme.
nawe ngumehuhĩrĩria ndahĩtũka harĩ ũguo mekwĩhũgũra othe. Haleluya. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũhonokia nginya ona maraci ma ndaimono tũkamakũrana tondũ nĩtũitĩrĩirio maguta. Githĩ ti mũini wa rwĩmbo ũroigire mũitĩrĩirio maguta ndungata ici nĩgetha mũiguage tha wa mwĩki-naĩ mwaigua mũkamenya njemo ciake. Nĩ wega aratakwa nĩ hinya wa mahinya na ũgĩ wa maũgĩ njiyũraga njũya rĩ imeho. Mwĩkuo tũrĩ metha-inĩ mwarĩ a Ngai tondũ Ngai akĩihũraga oya rĩ imeho. Humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 9 na no tũrathiĩ na mbere na ũhoro wa ihoya rĩa Danieli, na tũgĩkinya hau twambe tũigue rwĩmbo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nyĩmbo imwe cia ici itarĩ njoe video ũtũhũrĩre rũmwe rwĩragwo atĩa nĩ rũrora we ndaririkana no ngũkwĩra to no ũkũrũhũra rĩngĩ no hũra rũmwe rwa icio, na Ngai witũ akũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũhumbũrie Danieli 9. Ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa
matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwagana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Theophilus TV Murata wa Ngai. Amen, amen, amen. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama. Rĩu rũngĩ naruo ruma aremi iguai kana mũike atĩa kana mũikare. Bwana asifiwe sana. No gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo o ũrĩa mũtũire mwĩrĩtwo. Bwana asifiwe. Nĩ ndakena mũno nĩ kuona andũ magĩcomment ũhoro ũcio wa Lazarus na kuona makĩnjĩra nĩ magĩa na revelation nditũ tĩ mũrata wa mũndũ ndairagio ngoro nĩ mũndũ. Jesũ ndangĩirio ngoro nĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nderwo nĩ mũrata mũnene mũno ũcio ũragũcerera nginya ũkuĩte. Nĩ mũrata mũnene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ mũrathime mũno mũno. Pascal Muthanga nĩ gatara mawĩtia. Nyĩmbo Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ mũrĩũka tũthondeke kwaya na tũkwamba kũina icio cia kĩroho na Ngai nĩ egũciteithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakena nĩ comment cianyu arĩa matũma thimũ-inĩ yakwa direct. Ngai amũrathime mũno.
mũrata waku nĩ mandangĩgũtiga. Jesu tondũ arĩ mũrata wa Lazaro ndamũtigire ona akuĩte. No getĩkia ĩyo yarĩ ndũgũ ya ma. Ũcio warĩ ũrata wa ma. Bwana asifiwe. Mwathani witũ arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 9. Nĩ ndona George Kieri nĩ atwandĩkĩra Danieli 9 kwambĩrĩria harĩa 21. No nĩ tũrũigĩte nĩ tũgũcoka na thutha hanini. Na namba cia mũgũri-inĩ no mwaheo. Namba cia hau kĩanda tũrũigire cia mũhuro kana cia hau kĩanda. Tũrũigire cia hau kĩanda. Cia hau mũhuro nĩ 1,043. Nĩ 1 hatirĩ 4 3. 1 hatirĩ nĩ kuga nĩ kĩbũgũ, hatirĩ kĩndũ. 4 3. 1043. Hallelujah. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa ihoya rĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli. Na no ngũkenaga mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyitĩte thimũ nyingĩ mũno sana kuma mabũrũri ma nanja. Na ngatũmĩrwo audio nyingĩ na ngera Ngai nĩ thengio. Ona gũkorwo na andũ 5-3 maragũthikĩrĩria na makaerewa. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũbatiĩ kũgocerwo Ngai mũno. Na nĩ ũndũ ũngĩtũma nyambararie Ngai mũno na ndĩnyihĩrie Ngai mũno. Tondũ onawe gũkorwo wĩ hau nama kwaria ma kwĩna maũndũ maingĩ ũngĩkorwo wĩka. No tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai, Ngai agakũhe gĩkindĩrio kĩega tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Ngai agakwehereria mĩhang'o yothe, agakwĩhokera gũkorwo ũikarĩte thĩ na ũthikĩrĩirie, nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai, tũhoe hamwe, tũthaithane hamwe na tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Na nĩ kũrĩ mũthuri ũmwe nĩ njarĩtie na athuri aingĩ mũno na nĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ athuri mũno ihinda rĩrĩ. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe ũhũrĩire thimũ ũmũthĩ arĩ bũrũri wa Canada. Na nĩ ingenire mũno. Aranjĩra ira arageririe kũhũrĩra maithori mbere ya ciana ciake kũrarema. Niĩ Bishop nĩ ũtũmire njugĩrĩrie mũno. Tondũ ndĩreciragia ndĩ mũhoi mũno na ndĩreciragia nĩ njũĩ kũhoya. Ndĩrakorire nginya na indo iria ndĩ nacio ndibatiĩ gũcibario gũkĩra Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Na ndĩrera mũtumia wakwa na ciana kiugo kĩrĩa njĩrire, na ndamũria kana ingĩcea na andũ nĩ wega, njĩra hatirĩ na thĩna, no anjĩra ndigakĩmũgwete. Nĩ arĩ sign gĩtĩ gĩa tresara wa kanitha. Tondũ maratathi mamwe akoretwo akĩhĩtũkia nĩ fake, marĩhũ. Maũndũ mamwe akoretwo agĩka nĩ mokora. Na ndagoca Ngai mũno. Na twahoya nake na njĩra niĩ nĩngwenda ũhoere honoke, no niĩ ũmenye na gũkũ njũĩkaine ndĩ mũhonoku na ndĩ mũthuri wa kanitha. Ndamwĩra no nginya tũkiuge ihoya rĩa toba. Na ũkona mũthuri ũcio nĩ acucangwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ acucangwo nĩ mũgambo ũyũ, na njĩra ona ndegũikara rĩu Canada. Nĩ egũka onarua. Mwathani arogocwo nĩgetha twaranĩrie, no ndigũgĩkwĩra tũkaria ta Esther Karanja tondũ nĩ njũĩ hau ũthikĩrĩirie mũno. Bwana asifiwe sana. Ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, andũ
kaba gucucwo nĩ kiugo kĩa Ngai gũkĩra nĩ maũndũ ma thĩ ma gũthira. Ũira ũkoneka mwerũ thĩinĩ wa mĩciĩ, na mũndũ wa gũtua matua ndatindaga agĩtua kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Na nĩ kũrĩ andũ maiguaga kiugo kĩa Ngai, na nĩndĩmuthomithĩtie ũhoro wa mũhuri wa mbegũ. Mbegũ iria iringithanĩtio na arĩa maiguaga ũhoro, ndagĩka ĩno maraũigua makaũnyita makaũrũmia, no wathira ũhoro ũcio ũgathario. No nĩ kũrĩ andũ marũmagia na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ kĩguni. Na mũtumia wake tũkĩaria nake anjĩrĩire atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũyũ nĩ agarũrũka nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tũgũtũũria Ngai. Ta njĩra atĩrĩ, ndamũria atĩrĩrĩ, githĩ mũtithia kanitha, githĩ ndũrarĩ mũhonoku? Ndĩti mũhonoku. Bishop ũguo kwĩra nĩguo. Angĩkorwo nĩ agarũrũka na atua matua na wamũhoithia no igai hoya rĩa toba, na ndũmĩra nginya list haha ya indo iria arĩte cia kanitha, na arĩa marĩte na wanjĩrĩrie gũthiĩ kuga nginya machairman, nginya pastor nĩ mekugwo kũu, matirĩ na haleluya. Tondũ andũ matirĩ na itherũ na Ngai, na andũ nĩ Ngai ũyũ maragĩte wa kũmathĩrio kiugo-inĩ gĩake. Ngai ũyũ ũronekaga nĩ wa receive, nĩ ndĩrona ũkĩgĩa na ngoroba 3, no ndũrerwo ngoroba ĩno ĩrenda atĩa. Ngoroba ĩno nĩgetha ũrathimwo nayo, tondũ no ũgũkĩgĩa nayo nawe rĩ, nĩ ĩrabatara ũthingu na ũtheru na kwamba kũmathia kiugo kĩa Ngai na ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nigetha kiugo kĩhinge, twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai na twambe tũmathie kiugo kĩa Ngai. Maũndũ maya mangĩtũkirĩrĩrio ũguo, maya mangĩ nĩ mbaci ici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, arutire list ndamaka. Na ndũmĩra na njĩra ndeke ngũtũmĩre, tondũ menyere nĩ ndatangatha kũingĩra mbara-inĩ, no ndigũtungata Ngai no hinga rĩngĩ. Ndigũtungata Ngai no hinga rĩngĩ. Nĩ ndanoga, nimechoka. Ngai nĩwe ũgarũraga, ti niĩ ndingĩhota kũgarũra. No Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake na kiugo gĩkĩ tũrathoma nĩ kĩgarũraga na nĩ gĩcenjagia. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai ũcio nĩ ahonokanagia. Ona ranjũragia atĩ na rĩu niĩ rĩ, nĩ ũrona Ngai tekũnyamũkĩra, nĩ ũrona Ngai tekũnyamũkĩra, nĩ ũrona ta nguoherwo mehia maya, tondũ ndigũkwĩra maũndũ maingĩ ma marĩa twĩkĩte, ngakwĩra ndoka. Bwana asifiwe sana. Na ndĩramwĩra wona woka, aranjũragia ũhoro wa kĩbatithio, na andũ aingĩ mũno nĩ maroria ũhoro wa kĩbatithio. Ndamwĩra wona woka, ona woka wĩ wiki, Ngai anjatha ngũbatithie wĩ wiki, ngakũbatithia wĩ wiki. Kĩbatithio kĩa Roho Mũtheru ti kĩa mũtugo na ti kĩa protocol. Ndiũĩ kana nĩ wanyita, tondũ andũ arĩa Ngai aramũra na andũ arĩa Ngai aratheria na andũ arĩa Ngai arenda gũtungata nao, niĩ Gĩthire wa Nding'ũri ndingĩmahingĩrĩria. No Ngai angĩkorwo nĩ ekũndeithia nyite mũndũ guoko, ngwĩka ũrĩa Ngai witũ ekũndeithia. Ona kana ndĩmwĩrie, ona kana mũthenya wa Monday kana Tuesday, kĩbatithio no kĩage kũiyũkio kanitha-inĩ tondũ gũtirĩ andũ aingĩ, no kĩiyũkio igũrũ tondũ nĩ Ngai. Ĩyo nĩ mĩkĩre ya andũ ya ũndini na ũndũire. Johana atũraga rũĩ-inĩ abatithanagia kũrĩa River Jordan. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Angĩkorwo nĩ ihinda ikinyu rĩa Ngai, tũigire nĩ gwĩka atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, mahoya ma rũcinĩ,
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ kũhara arahara. Angĩkorwo nĩ Ngai ũrahara, ahare thĩinĩ wa bũrũri wa Canada, ahare thĩinĩ wa bũrũri wa USA, ahare thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ahare thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, anyitithanie ũrĩa kwenda kũnyitithania, tondũ nĩ Ngai, niĩ ndirĩ ho. Na kĩrĩa Ngai arathimĩte ndingĩgeria kuga ti kĩrathime, kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte ndingĩgeria kuga ti kĩamũre. Na nĩ atũmire ndaũkwo nĩ ibuku rĩrĩ rĩa Danieli na njĩra ĩngĩ, na njĩra nditũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya ti wĩra wa tũhũ ndĩraruta, nĩ harĩ ũmwe tu Ngai egwĩta atuĩke mũrĩithi wa kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Anjĩrire nĩ anogio nĩ ũici wa ndini, ndekũiya rĩngĩ. Na nĩ ũkũririkana harĩ ũngĩ wakombithanagia mbeca cia Sairoko, rĩrĩa twathomire ũhoro wa kũmisuse indo cia kĩgongona, rĩrĩa mũthamaki Belshazzar andĩkĩirwo rũthingo-inĩ Mene Tekel Ufasin atĩ ũthamaki nĩ wathira. Haleluya. Magĩcokia indo ciothe. Nĩ tũramitĩte na bamĩrĩ ĩyo ĩmwe na ndĩrakena mũno. Mũthuri ararũgaga tondũ nameka kĩndũ ndũranjĩra, haiya Bishop Tamaka ndaigua tarĩ ndĩratuĩkire kamera, ndĩrarũga ngaigua hũthĩte. Ũguo nĩ mĩrigo ĩno ya ngoma ndĩratitikĩte. Ũguo nĩ ngoya ũici wa kanitha, kĩndũ gĩa kanitha ngaiga haha, mbeca cia kanitha, mahiga ma kanitha ngoya ngaiga haha, ngaritũhĩrwo. Nginya ona ngĩthiĩ ndĩrathiĩ ngĩhũgaga ngaiguaga ndĩ mũno, rĩu ndĩraigua hũthĩte. Ũndũ ũcio ũtheketie mũno. Na akarũgama kũnyonia ũrĩa ararũga na ũrĩa araigua hũthĩte. Ngera Ngai nĩ thengio tondũ nĩwe ũhonokanagia, nĩ thengio tondũ nĩwe ũthuranaga. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na tũtige kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 21 harĩa tũrakinyĩte. Tũcoke na thutha hanini, tũcoke tu na thutha hanini tondũ tũrĩ ihwa-inĩ rĩa Danieli. Tũthikĩrĩrie kuma kamũra-inĩ ka 18. Ningĩ Ngai wakwa ndagũthaitha ũtege gũtũ gwaku. Ngai ũyũ nĩ egũgũthikĩrĩria na nĩ egũkũigua. Ngai ũyũ nĩ egũgũthikĩrĩria na nĩ ategete gũtũ gwake, etereire igũrũ rĩa kũmwĩra. Wamwĩra akuohore, Ngai ũyũ nĩ egũkuohora. Bwana asifiwe sana. Wamwĩra agũteithie, Ngai ũyũ nĩ egũgũteithia. Wamwĩra akũrute cioho-inĩ cia ũmaraya, cioho-inĩ cia ũici, cioho-inĩ cia ũtharia, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ekũruta, nĩ ekweheria matama macio mothe. Wamwĩra agũtigithũkanie na mwĩrĩ ũyũ tondũ nĩ ũgeragia gwĩka wega no nĩ ũremagwo, ũcio nĩguo wĩra wa ũhonokio na nĩguo wĩra wa thakame ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Gĩtege gũtũ gwaku Mwathani ũthikĩrĩrie. Kwĩrirĩria gwakwa na kwenda gwakwa na wendo wakwa nĩ tũgakuona Mwathani na tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Boto rwĩmbo, Mr. Jenga, getha tũrore thĩna nĩkĩ.
Kũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithĩre witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Theophilus TV Murata wa Ngai. Amen, amen. Maũndũ mothe nĩ mega. Nĩ wega nĩ tondũ Njenga nĩ notice na ũhoro wa thĩna ũcio na Ngai agĩkũrathime Mr. Njenga nĩwe producer wakwa na Ngai agĩkũrathime mũno na gwĩke wega. Nĩ ũrutaga wĩra wega na ngoro theru. Na to wĩra ona ndugu no njega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa Danieli 9 na tocoka harĩa thutha hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 18 na nĩ tũigua Danieli no arathiĩ na mbere na gũthaitha Ngai na akamwĩra atege tũgũtũ gwake nĩgetha etĩkĩre tu kũmũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ati na ũracurie maitho maku na ũracurie maitho maku wĩrorere ũrĩa gwitũ gũkirĩte ihoru. Mwathani ta wĩrorere ũrĩa kanitha waku ũkirĩte ihoru ihinda rĩrĩ. Ta wĩrorere ũrĩa athuri makirĩte ihoru, ũrĩa mĩciĩ ĩkirĩte ihoru, ũrĩa anake makirĩte ihoru, ũrĩa airĩtu makirĩte ihoru. Kũndũ guothe no kũrakarwo, kũndũ guothe no marakara, kũndũ guothe no kĩeha. Ruo no rũingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, ihoya rĩrĩ rĩa Danieli rĩrĩ arahoya ũũ na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ mũno. Danieli ndaremenya na ndaretaũkwo. Rĩu nĩ athengire gũkũ, nĩ arikĩrire nĩ athengire gũkũ. Ona akinyire lebo, ũngĩrora kamũra-inĩ ka 18, tarĩki tũthome kahora kahora. Ningĩ Ngai wakwa ndagũthaitha ũtege gũtũ gwaku. Nĩ ta Ngai ũyũ e haha, Ngai ũyũ e haha rĩu na Danieli, na nĩguo ndarĩ kũraihu na Danieli. Ũthikĩrĩrie, thikĩrĩria Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩngwenda rĩrĩ Mwathani ũracurie maitho maku, wone ũrĩa thĩ ĩno ĩkirĩte ihoru, wone ũrĩa matũũra maya makirĩte ihoru, wone ũrĩa aciari makirĩte ihoru nĩ tondũ wa ciana. Nĩ mũciari ũrĩkũ ũtararĩra nĩ tondũ wa mwana? Nĩ mũciari ũrĩkũ ũtarakaya nĩ tondũ wa mũriũ kana mwarĩ? Githĩ ndũramenya mwana ũyũ nĩ aratũma okire ihoru rĩrĩa oka na kĩũndũ kĩa maheni na andũ mũmenyerete akĩhenania? Wathiĩ kanitha-inĩ ũgĩthiĩ kũhoya ũteithio ũgakoraga maũndũ mangĩ.
to nakuo kanitha-inĩ nĩ gũkirĩte ihoru, mũthĩnjĩri Ngai nĩ atahirwo, arakũria kana aramba gũkũria kana we nĩ ũrutĩte mbũri cia kĩama na nĩ mũthĩnjĩri, nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Na angĩkorwo ndũrutĩte mbũri icio cia kĩama rĩ, abothi ũrute, mũrũguo nĩ egũka raini. Tondũ kanitha nĩ mũtahe, andũ a Ngai nĩ atahe, nĩ maũndũ ma mĩkĩre, nĩ maũndũ ma ũndũire. Mwathani arogocwo. Danieli akĩrũthĩrĩria akĩigua ruo, akĩona ruo rũrũ gũtirĩ mũndũ rũtakinyĩrĩire. Akĩra Ngai racũria maitho maku, wone ũrĩa gũkũ guothe gũkirĩte ihoru. Nginya thamaki nĩ makirĩte ihoru. Andũ arĩa meigweta nĩ makirĩte ihoru. Andũ arĩa me ngumo nĩ makirĩte ihoru. Ndũkahenio nĩ mũndũ kwĩ mũndũ wĩna thayũ, tiga mũndũ ũrĩa ũrĩ ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Nao nĩ maragaga nĩ gũtengerio ũtukũ na mũthenya. Tarĩu ngenire mũno ũmũthĩ ngĩrutĩrwo ũira nĩ mũtumia ũmwe. Last week ũririkane nĩ twarũgamire mũno kuma Jumatatũ na ũhoro wa andũ arĩa mohetwo, na aruta ũira mwega mũno, anjĩra brother yake hĩndĩ ĩyo ndahoire Jumatatũ na Tuesday na mũgendi wakwa wa gatatũ ararĩ oho kĩoho kĩa mĩaka 5-6 nĩguo nyandĩkĩire message yanjĩragia ũrĩa kũrĩ. No Ngai aragarũra tondũ wa ihoya na nĩ tondũ wa ũtungata, arohwo kĩoho kĩa nja, na ti Kenya, nĩ bũrũri wa nanja. No ririkane nĩ twahoire mũno tũkĩhoera nginya andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja arĩa mohetwo na arĩa maigĩrĩirwo igenyo. Tondũ Ngai ũyũ nĩ aratũigua, wona twahoya Ngai nĩ aratũigua. Na hĩndĩ ĩyo nanio kiumia-inĩ kĩu ngetwo nĩ CID kũrĩa Kasarani mũthenya wa Wednesday, ngĩthiĩ kuona thuti na tai, na ũhoro ũcio ũgĩkinya hau. Mwathani arogocwo. To Saitani ndaretĩkia, Saitani ndaretĩkia. Twaingĩrire kuo na Pastor Paul Njoroge, ngĩmwĩra ndwara nĩgetha ndakĩhingĩrwo mũrũ wa ithe witũ rĩ, nĩwe gũgĩũka na kamũgate. Hĩndĩ ĩyo nake nĩguo George Kĩari atũmaga mbeca cia kanyama, ndoimĩte kũu Kenya. Bwana asifiwe sana. No ngĩkora andũ very cooperative na andũ marahe Ngai gĩtĩo, makĩnjĩra nĩwe bishop wĩ abo tũhoere, wĩra ũyũ witũ nĩ mũritũ mũno. Na tũkĩhoya thĩinĩ wa kũu borithi thĩinĩ, makĩnjĩra ndũgĩũkage mũgagĩtũhoera ũgagĩtũrathimĩra wĩra ũyũ. Ngai, andũ nĩ mabatarĩte Ngai. Tũkĩhoya mũno nao tũnyitanĩte moko, agĩthiĩ ngiumagario we na ngĩrĩtwo, tondũ Ngai nĩ aragarũrania maũndũ ũrĩa thũ igũthondekete agakora tiguo. Bwana asifiwe sana. Na ndũgetigĩre, ndũkaigue wĩna thĩna, tondũ Danieli ndetigĩrire kũrũgama mwanya-inĩ, tondũ nĩ amenyaga arahoya Jaberi ũrũme, arahoya mũthamaki wa thamaki. Niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ ndĩrahoera arĩa maroho, no nawe Ngai nĩ aragũtaranĩria hau, ũmenye korwo tũtiahoete hihi ũguo tũraria tiguo kũngĩaria, tondũ mahoya ma Friday nĩ marũagwo mũno namo nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩrahoera andũ, ndireciria na niĩ ndĩho, na nĩkĩo onaga arĩ wega gũkuanĩra mũrigo, tondũ nawe waku nĩ ũgũkuo. Aranjĩra hĩndĩ ĩyo, na ngĩra Ngai ndĩ kũu, mũndũ wothe wĩ gũkũ ũigĩrĩirwo kĩgenyo, tondũ nĩ ngoretwo ngĩhoya kiumia gĩkĩ, Mwathani nĩ ndagarũrania mĩĩkĩre yothe ya maũndũ, na nĩ ndahingũrĩra arĩa megũkũ mahingĩirwo gũtarĩ na gĩtũmi, nginya thigari ikĩhingũria maitho. Sasa ukiwafungulia na wengine wanaenda kotini itakuwa aje? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, arĩ na rithe witũ, na nĩ ũgeragĩrio kũndũ kũngĩ nĩgetha ũkagĩa na ũritũ wa ũndũ, ona rĩrĩa ũraria ukiuga ũhoro wa Petro nĩ aikĩtio korokoro, ũkamenya nĩ korokoro ĩhana atĩa.
Bwana asifiwe sana. Ginyo mwakijira si nyinyi mnakuanga na raha watu wa Mungu. Unajua nyinyi hamnanga stress. Bwana asifiwe sana. Mimi Bishop niobe niokoke. Wero no guthite kuo maundu mangi no gutumitwo ku ugathare niyo. Ari na rinde witu. Danieli akiona kundu kuu ni gukirite ihoru. Na ndigiagoka kuhujia haha. Atitonde gereire ruo-ini thina-ini. Asa ucio ti thina waku kumenya. Wejeterera tukehujie tiga kumenya maria nguire na maria hitukiire thiini wamo. Tondu tukagira mangi ugatagara rokona na kayo ucio uma mwakie. No ina mageriro gokaigwa mugwi wa gamba. Fua. Ukona utagetete gutu. Ukwendaga uke hwaini wina bandage haha gutugwaturanitio maita meri. Ta imagine terute turanitio gutu haha ta mundu urekira hangi. Saitani ugo ni gwendaga. No iguru rigatugitira, Ngai uyu agatuhotanira, Ngai uyu agaturuirira na njira no neri ingi. Na ihoru riri rikirite kuo. Oru uyu tutungeirie, twaga kwambararia moko maitu na iguru. Twaga guturia maru tuthaithe Ngai toguo Danieli athaithanire. Woye iya wakwa ii. Ngai witu arotuiguirira tha. Na Danieli akira Ngai uracurie maitho maku wone ithuĩ tũrĩ ahũthũ na tũrĩ ehia Mwathani arogocwo. No nĩ tũkũgerera njĩra-inĩ ciaku ona tũtoĩkaine. Nĩ tũkũgerera njĩra-inĩ ciaku ona tũrĩ ahũthũ. Rũthĩrĩria Mwathani racurie maitho maku rũthĩrĩrie. Wĩrorere ũrĩa gwitũ gũkirĩte ihoru. Ona itũũra rĩu rĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Ona itũũra rĩu rĩa kĩgongona kĩu gĩaku gĩtheru nĩ rĩkirĩte ihoru. Kĩgongona gĩaku nĩ gĩkirĩte ihoru. Rĩrĩ nĩ itũũra rĩrĩa Danieli araria ũhoro warĩo. Atĩ ona itũũra rĩu rĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Ĩni kĩgongona gĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai. Kanitha gĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai nĩ gũkirĩte ihoru tondũ athĩnjĩri Ngai nĩ atahe. Githĩ tũtirathomera tũraigua atĩrĩ Danieli akiuga ndirĩ ndona ũndũ ta ũyũ niĩ. Itũũra itheru Jerusalemu rĩanangĩkĩte kwanangĩka. No ririkane ũndũ ũyũ wonetwo nĩ mũnabii Jeremia. No ũhoro wa Jerusalemu gũtahwo, itũũra rĩu gũtahwo, andũ arĩo gũtahwo, makĩrindũrwo, nginya thĩnjĩri Ngai othe magĩtahanĩrio hamwe, nginya ithandũkũ rĩa Mwathani rĩgĩtahwo. Danieli akĩrũgama mwanya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ati tondu tutingĩenda gũkũrehere mathaithana macio nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ maitũ ithuĩ ene magĩrĩire. No twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa tha ciaku cingĩhĩte. Nĩ ũndũ wa ũrĩa tha ciaku cingĩhĩte. Tũrakũhoya Ngai tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũgũtũiguĩrĩra tha. Turaguthaitha Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũgũtũhotanĩra. Haha niho ndĩrakwĩraga akinyire rĩu agĩthiĩ blackout akiugĩrĩria. Haha nĩ erigwo biũ akiugĩrĩria. Akiuga we Mwathani tũthikĩrĩrie. We Mwathani tuohere. We Mwathani tũtegere matũ maku ũtũtangĩre tu. Ĩtĩkĩra tu gũtũtungatĩra. Ĩtĩkĩra tu gũtũtangĩkĩra. Tuiguĩrĩre tha Mwathani. Nĩ ihoya rĩa Danieli. Ndukagonderere we Ngai wakwa. Ndagũthaitha ũguo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku we mwene. Tondũ itũũra rĩu rĩaku rĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, ona andũ aku magetanio narĩo. Tiga kũreka wĩra wa moko maku ũnyarirwo nĩ ndaimono. Tiga kũreka wĩra wa moko maku ũnyarirwo nĩ Saitani. Mwathani tiga kũreka andũ aya othe morĩre ũhoro-inĩ wa mĩhianano, garũra ngoro ici. Athuri aya nĩ maingĩrire maũndũ-inĩ ma ũndũire mũno. Mararikuruti nginya arĩ ao na ariũ ao.
na matiramenya nĩ kũingĩrio maraingĩrio ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ngai igua na no andũ aya maracoka magathiĩ kanitha-inĩ kũrĩa gũthaka piano, na no mamachĩamani ma kanitha, no mamaturecera ma kanitha, na nĩ maretirio mbũri cia tathana kũrĩa. Ngai toro tũteithia, na niona hunji othe magarũrũka masapoti tatha ndigo support. Ni heri nikue peke yangu. Ona mwagarũrũka inyuothe mume njĩra-inĩ cia Ngai, niĩ ndikũgarũrũka. Ogo tatha nĩguo ũratongia andũ, wacha nikufe nikiwa maskini wa Mungu. Lakini ilifika mahali hata Lazarus alikuwa maskini, lakini Yesu alimtembelea mahali pale kaburini. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na watua gũtua matua ma kũrega ũkarega. Nĩ tũĩ na nĩ tũca. Ndigua atĩ mekaga maũngano macio nĩgetha ũkĩendia arĩa akwa nĩ niĩ ngwendia nĩ niĩ njiarĩte, sio wewe meza. Nĩ niĩ njũĩ ũrĩa ngũrĩte nyina, ndũrĩ handũ ũrokĩra. Bwana asifiwe sana. Amen. Am I talking to somebody, please? Amen. Kĩgongona kĩa Ngai gĩkĩgarũrũkire. Itũũra rĩa Ngai rĩtahirwo. Andũ a Ngai matahirwo githirona nĩguo Danieli aroiga na akĩra Ngai ndũkagonderera rĩngĩ Mwathani, ndũgetĩkĩre kũgonderera rĩngĩ Ngai, we Ngai wakwa. Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku we mwene, wĩra wa moko maku ũthatirio nĩ Saitani. Utahirwo nĩ maũndũ ma mĩkĩre ya maũndũ ya ũndũire. Bwana asifiwe. Na gũtirĩ kĩrumi gĩkanyita ciana citũ atĩ tondũ matinendio na tatha na mbũri na ndũi. Gũtirĩ. Hakuna laana itawapata. Na matigũkua matakinyĩtie mĩaka, magakua nĩ ũkũrũ mũndũ wĩna ũrogi wake nĩ aikie rũĩ. Ona niĩ ngakua nĩ ũkũrũ mũndũ wĩna ũrogi wake nĩ aikie rũĩ. Ona we ũgakua nĩ ũkũrũ mũndũ gũkaga gũkũroga nĩ mũndũ eritũrĩ ekũhĩngwo agwe ũrogi ũgwe rũĩ. Ndegũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Na tũtikwĩyohania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 6:11. Tigagai kwĩyohania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Nĩ tuonete tio, nĩ tũmonete magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano. Na tũratũire tũĩ nĩo maciamani mega ma kanitha. Tũratũire tũĩ nĩ wathĩnjĩri Ngai aitũ. No tio Mwathani tũrakorire tio. Aya nĩo tũheaga thiri citũ, na nĩo mokĩte gũtwamũrĩra nyũmba citũ twaka. Nĩo mokĩte gũtũhingũrĩra biacara citũ Mwathani. Cihingũrĩtwo nĩ moko ma hoi mĩhianano. Cihingũrĩtwo nĩ nyũmba citũ, hingũrĩtwo nĩ moko mena gĩko. Nĩkĩo mbara ciatũra thĩinĩ wa mĩciĩ. Nĩ tũreyohanĩtie nao Mwathani, no tũtiroĩ. Tũreciragia nĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Na Paulo akiuga andũ arĩa mamũgĩtĩire hinya rũgendo-inĩ nĩ andũ aya, andũ a gwĩtua. Sunday nĩ ahonoku. Kuma Monday nginya Tuesday magongona mararutwo Kikuyu, marĩa mangĩ mararutwo haha Ruiru, marĩa mangĩ mararutwo Kiserian, na marĩa mangĩ mararutwo na kũrĩa Kitengera. Mbũri ikuaga mũno na ndegwa ikuaga mũno. Ngai arotũteithia. Na ũgakora mũthĩnjĩri Ngai hau akĩhoera igongona rĩu, tondũ nĩ mũtahe. Na Ngai yake arĩa mũtongoretie nĩ nda. Danieli akiuga ndarĩ ona ũndũ ta ũyũ. Ona ithuĩ tũtirakinyĩte handũ tũgeciria atungatĩri no metio mbũri cia ciama na marute. Tũtirakinyĩte handũ tũgeciria ũguo. Tiga iria makĩheanaga kĩgongona-inĩ makĩamũrwo. Cio tungata. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũririkane, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kũũru. Na andũ no manyitĩtie maũndũ. Ndũrekie kĩrĩa ũrarekia. Bwana asifiwe sana. We Mwathani tũthikĩrĩrie. We Mwathani tuohere.
we mwathani tutegere matu maku ututangire ndukagonderere we Ngai wakwa ndaguthaitha uguo ni undu wa ritwa riaku we mwene tondu itura riu riaku ritanitio na ritwa riaku na andu aku magetanio nario niguo rihana niguo kuhana niguo gutarie Ngai tuiguirire tha kanitha ni igaruritwo igatuika cia unduire ona ndungithurwo chairman wa kanitha utarutite mburi ndungithurwo turecera utahingitie nginya mburi cio thamaki uragithamakira u amen na hau njari ngurite maitho Paulo mandiko maigaga atiriri ati Paulo akuragira mundu maitho uguo njiragwo ndiroraga kamera no nagine to mukinyonaga wega tareke ndemirore witikie ndiragwitigira Paulo akuragira mundu maitho uguo nona ni uiganitie witikio ri agakuohora haleluya uguo na gukurira mundu maitho no deliverance ono guo ndiragukurira maitho no deliverance ndiragwika wi muohore thiine wa ritwa ria Jesu na wendo kuinamirira mihianano ona nie ndikuinamirira mihianano nguikara kiugo-ini kia Ngai uyu iki gitacenjagia na gitagarurukaga mwathani arogocwo muno tareke tuheo rwimbo andu aria Ngai atene a nyumba ya Israeli Bwana asifiwe Ngai ona uguo akirakara niguo rwandikitwo nigetha tuthie na mbere na kamera-ini ga 20 andu aria Ngai atene a nyumba ya Israeli nimaremeire Jehova makioya Ngai ng'eni Ngai ona uguo akirakara nimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai ona uguo akĩrakara nimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai ona uguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai ona uguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai ona uguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai ona uguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai ona uguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru andu aria Ngai atene a nyumba ya Israeli nimaremeire Jehova
makĩoya Ngai nyeni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amen, amen. Ngai onoguo akĩrakara akĩmatiganĩria. Ũhoi wa mĩhianano nĩguo ũtũmaga Ngai atiganĩrie bũrũri. Rũrĩrĩ rũngĩgarũrũka rwambĩrĩrie gũtungata Ngai nyeni, rwambĩrĩrie kwambararia Ngai cia Baali, rwambĩrĩrie gũtungata Ngai cia mĩhianano, rwambĩrĩrie kwambararia Ngai nyeni, Ngai ĩtoĩyo, Ngai nĩatiganagĩria bũrũri. Ngai nĩarekaga bũrũri ũgĩe na mbugĩrĩrio na njatũkano nyingĩ, na Ngai nĩeheragia riri thĩinĩ wa bũrũri wothe wainamĩrĩra mĩhianano. Ngai nĩathengagia presence yake bũrũri wothe wambĩrĩria kũinamĩrĩra mĩhianano. Mũthiro nĩwonekaga thĩinĩ wa matũũra matiganĩte, na ruo rũnene na mbugĩrĩrio nene na ikuũ nyingĩ nĩcionekaga tondũ wa andũ kwĩhoka Ngai cia mĩhianano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ wega tume ũhoi-inĩ wa mĩhianano, tũingĩre ũtungata-inĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ũhoi wa mĩhianano nĩ ũgũtũma ciana cietũ inyarirĩke. Ũhoi wa mĩhianano nĩ ũgũtũma mĩciĩ itũ ĩtherũke. Ũhoi wa mĩhianano nĩ ũgũtũma nginya na indo iria twethaga na moko maitũ ihurunjũke, cikĩnyita moko. Ũhoi wa mĩhianano nĩ ũgũtũma tũtiganĩrio nĩ Ngai na maũndũ matiganĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na tũiguĩrĩre tha, tũrũgame mwanya-inĩ na tũhote kugĩrĩria mũno na kũrĩra na kĩgi mũno. Tũthaithanĩrĩre rũrĩrĩ rwitũ, tũthaithanĩrĩre arĩa tũciaranĩirwo nao, twĩthaithanĩrĩre ithuĩ ene, na twĩtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, tondũ nĩ waigua nĩo marutĩte magongona me magigi mũno, nĩo marutĩte magongona manene mũno, na nĩo maratongoria makanitha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra nĩ gũtahwo kĩgongona kĩa Ngai gĩtahĩtwo,
na kĩgongona gĩkĩ gĩatahwo gĩkarorio mwena-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano, Ngai akarakara. Nĩtũirigũrĩirwo nĩ Ngai, nĩtũirigũrĩirwo nĩ Ngai, nĩtũirigũrĩirwo ariũ na aarĩ ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa andũ gwĩtaũkwo na kwĩmenya, tũmenye Ngai ũrĩa tũrenda nĩ ũrĩkũ. Ngai wa Isiraeli nĩwe Ngai, Ngai mũtũra muoyo nĩwe Ngai, Jesu mũthamaki wa thamaki, aikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Ngai mũtorania. Ũguo wende kana ndwende, ũcio nĩwe mũthamaki wa thamaki, na taũkwo ũguo no nyite ũguo. Danieli agathiĩ na mbere thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga twendi akoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, rĩrĩa ndaragia ũguo ngĩhoyaga na ngiumbũraga mehia makwa ona ma andũ aitũ a Isiraeli, ona ngĩthaithaga Jehova Ngai wakwa nĩ ũndũ wa kĩrĩma kĩrĩa kĩamũre kĩa Ngai wakwa-rĩ, Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 21, o hĩndĩ ĩyo ndahoyaga ngĩoyagia mĩromo yakwa, nĩguo ndonire mũndũ ũcio ti Gibraeli agĩũka. Mwathani arogocwo. Nĩtũgũthiĩ na mbere na harĩa hangĩ. Hĩndĩ ĩyo Danieli ahoyaga nĩguo aroiga, akiumbũraga mehia make na mehia ma andũ a Isiraeli, na nĩiga ũndũ ũngĩ, nĩ kũhoya arahoya, nĩ kwaria araria akĩhoya, akiumbũraga mehia make na akoimbũra mehia ma andũ a Isiraeli. Mũgendi wa kana-rĩ agĩthaithaga Jehova Ngai wake nĩ ũndũ wa kĩrĩma kĩu kĩamũre kĩa Ngai wakwa, kĩa Ngai wake. Maũndũ macio mothe rĩrĩa amanyitithanirie me thĩinĩ wa mũndũ ũmwe ũrataũkwo na ũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ona hoete akanoga, ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Hana hoire akĩnoga, nginya oragio kaĩ anyuĩte ndibei, tondũ onekaga ta arahoya ta mũrĩu. Ĩno noyo rebu ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo, kana taragia ta mũndũ ũnyuĩte ndibei. Ĩno noyo rebu ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli akinyire, akĩoyaga mĩromo yake, atĩ nĩguo onire mũraika wa Ngai oka, ũcio ti Gibraeli. Bwana asifiwe sana. Agĩũka harĩ niĩ ombũkĩte na ihenya, na nowe ndonete rĩngĩ na kĩoneki. No aririkana nĩ akũririkania nĩonete mũndũ, na akĩona mũndũ ũcio akĩmwĩtĩra mũraika, na mũraika ũcio agĩkorwo nĩ Gibraeli. Rĩrĩa erirwo taũrĩra ũyũ kĩroto gĩkĩ na ũtaũrĩre ũyũ kĩoneki gĩkĩ, ũmũmenyithie maũndũ marĩa meho na maũndũ marĩa marĩũka na ithirĩro rĩa mahinda. Mwathani arogocwo. Atiokire harĩ we ombũkĩte na ihenya, na Danieli akaruta ũira akoiga nowe ndonete rĩngĩ na kĩoneki. Nona nĩ amuonete rĩngĩ na kĩoneki kĩroto-inĩ, nake agĩũka agĩthengerera harĩ niĩ o ta ihinda rĩrĩa ihaki rĩa hwaĩ-inĩ rĩrutagwo. Na hau noho tũrakinyĩtie. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Gibraeli agĩthengerera harĩ Danieli. Bwana asifiwe. Agĩthengerera harĩ niĩ o ta ihinda rĩrĩa ihaki rĩa hwaĩ-inĩ rĩrutagwo. Ũguo nĩ kuga nĩ ahurũkangire nĩgetha mũndũ ũyũ wa Ngai akorwo eigua na akorwo hihi akĩrĩkia mahoya. Agĩthengerera harĩ we nginya ona ithaa rĩrĩa rĩa kũruta mahaki ma hwaĩ-inĩ rĩgĩkinya. Bwana asifiwe sana. Nake agĩkĩnjarĩria akĩmenyithia ũhoro akiuga ũũ, atĩrĩrĩ Danieli, ndakumĩrĩra rĩu nĩgetha ngũhĩgie ũkuũkĩrwo nĩ maũndũ. Ũguo-rĩ, mũraika wa Ngai okire kũhĩgia Danieli, na mumĩrĩire nĩgetha mũhĩgie akuũkĩrwo nĩ maũndũ. Ũguo kũrĩ maũndũ Danieli atakuũkĩtwo nĩmo, atakuũkĩte thĩinĩ wamo. Roho Mũtheru wa Ngai arotũma tũgĩe na ũkuũku wa kiugo kĩa Ngai. Arorekereria roho wa ũkuũku thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo Danieli atũmĩirwo mũraika narua okĩte ombũkĩte, akĩmũthengerera ta itĩna rĩa magongona ma hwaĩ-inĩ ũrĩa marutagwo, na agĩtĩkĩra kwaria nake akĩmwĩra, Danieli, niĩ njũkĩte, na njũkĩte narua nĩgetha ngumbũrĩre. Bwana asifiwe. Katiguo maandĩko maroiga na ngũhĩgie nĩgetha ũkuũkĩrwo. Roho wa Ngai nĩ tũkũbatara ũtũhĩgie nĩgetha tũhĩge na tũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa marekwo thĩ ĩno, tũmenye nĩ magũthira. Waganu ũrĩa ũrĩ kuo thĩ ĩno
tutaukwo na tukuukirwo tumenye niguo uranina thi. Bwana asifiwe sana. Ati ndakumirira nigetha nguhigie ukuukirwo ni maundu. Hey, hau kururira mwari wa ithe witu. Na haha hana akigikinjariria kimenyithia uhoro akiuga u Danieli ndakumirira riu nigetha nguhigie. Ukuukirwo ni maundu. Bwana asifiwe sana. No riu nake muraika uyu ri oka kwira Danieli o riria wambiriirie guthaithana thiko ya mbere ri, o riria wambiriirie guthaithana ihinda ria mbere ri, ihoya riaku ni riaiguirwo. Ni confirmation. Take tuthome tutige kwaria ta tutari na kirikaniro haha. O hindi riria wambiriirie guthaithana ri, uguo niguo watho utuirwo. O riria wambiriirie guthaithana ri, niguo watho utuirwo. Ni na nie ndatumwo njuke hariwe nguhe uhoro waguo tondu wi mundu mwendeku makiria. Tajira muraika ge confirm Danieli ni mundu mwendeku makiria kuria iguru. Haya riu ri tagicuranie uhoro uyu ngukwira na wirute gitumi gia kioneki kiu. Haha ni ukwenda ukururire hanini ndatumwo njuke hariwe nguhe uhoro waguo tondu wi mundu mwendeku. Hau ngona tugwikira into bracket tondu wi mundu mwendeku makiria. Na niho ndanakwira iguru ni ria na confirm mundu gwitwo Danieli. Na ngikwira ni tukwenda tukinye level ya gu confirm ni iguru rikarutaga wira witu. Uria ni mundu witu ndangitufail. Uria ni mundu witu ndangigwithia uthamaki uria turi thiini waguo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ati tondu wi mundu mwendeku makiria. Riu ri tagicuranie uhoro uyu ngukwira na wirute gitumi gia kioneki kiu. Uhoro ucio no amenya no amba wakinya hau. Nĩ riu ni ciathi ciarora kwaria uhoro wacio. Nĩ ni ciumia ciarora kwaria uhoro wacio. Ciumia 40. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ riu mũraika rorete kwaria na mũndũ gwitwo Danieli. Andu a Ngai reke itwiharirie kurutwo ni Ngai nigetha riri hinya wa Ngai witu wonekane iguru ria uturo witu na tu confirmwo matwini ati aya ri andu akigogona iki kia mahoya ma hwaini ri ni andu atiyikanu muno makiria metho thingu-ini ri ni maroneka metho kiugo-ini kia Ngai ri ni maroneka metho urutani-ini wa roho mutheru ri andu acio mekuo andu acio ri ni matoraniirio igeranio nyingi muno andu acio ni maherete mehia mao ni maherete mehia ma matura mao makahera mehia ma thamakia ona magakuwa murigo wa wira wa Ngai na magataukwo ati kigogona kia Ngai ni gitahe na magataukwo kigogona kia Ngai ni kiiye ari na rithe witu magataukwo kigogona kia Ngai ni kianange ithu igwa haha rugongo Jerusalem ni kwanango itura ni kwanango ria nangirwo na haha mwena uyu ngi na ria nango ri githiriti anangagwo ni andu aria makiria hoi mihianano ndumenye ona kio kigogona kia Ngai kianangitwo ni andu aria marahoya mihianano na nio makoragwo ta manyitiriire kanitha riu ahunjia matingihota kumera inyu muri ahoia mihianano tondu kwanja nio metitwo ageni agitio Sunday moigaga mbeca ri mbeca ni mbeca na guku thino ya Ngai tuokire gwetha mbeca na cia kanitha thitima iria ciakagio guo ruthingo-ini ikona thiini wa kanitha ni cia hoi mihianano macini icio irahunjia maikrofoni iyo ni iguritwo nginya ni oragani ikagurwo ni moko maitite thakame ikagurwo ni moko moraganite ikagurwo ni andu meigogona-ini cia gayism na lesbianism uguo kigogona kia Ngai ni kigarure gutire na thithi thiini wa kigogona-ini kia Ngai
Mutongoria wanyu wa yuthi ni mutumia wa bishop wanyu kana ni muiritu wa bishop wanyu na ni lesbian na ndangĩingatwo tondu ni mwarĩ wa bishop. Mutongoria wa nake ni gay ndangĩũrio tondu ni mwana wa bishop. Riu twĩke atĩa? Riu tondu ni mwana wakwa rĩ na ni gay rĩ twĩke atĩa? Riu kaba kanitha wa Ngai ũthũkio ni tondu wa mũrũguo kana mwarĩguo? Bwana asifiwe sana. Na akafixwo gĩtĩ kĩrĩa kĩramenyeka nĩ strong. Tondu kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩiya na nĩ kĩgarũre ariũ na arĩ ithe witũ. Mutumia wa bishop kana wa reverend kana o ũrĩa magĩtariĩ nĩo marikurutaga andũ ũhoi-inĩ wa ndaimono, handũ ha kũingĩria andũ ũthamaki-inĩ wa Ngai tondu kĩgongona nĩ kĩgarũre. Na nikio altar nyingĩ nĩ ciathahire, rĩu gũtirĩ ciama cionekaga kuo. Tene nĩ ũngĩaingĩrire kanitha ũigue nĩ ũraigua thithi ũkĩingĩra. Ũmũthĩ gũtirĩ thithi, na nikio wonaga ona waingĩra kanitha ũthiaga kwĩgirĩria ndoro thĩinĩ. To gũtirĩ na thithi, gũtirĩ na presence ya Ngai. Nikio wonaga ona ndũngĩigua thithi gũtua mata tissue-inĩ kamerekia hau gĩtĩ-inĩ kĩu, to gũtirĩ thithi. Onawe ũrĩ ũmwe wacio. Ona angĩ ũkoraga nĩ mararekia nginya makoro ma marigũ. To gũtirĩ na thithi, gũtirĩ na presence ya Ngai. Tondu kĩgongona nĩ kĩaiyirwo, ũthĩnjĩri nĩ watahirwo, ũtungata nĩ watahirwo, no kĩgarũranio. Na arĩa mekuo, arĩa moka kuo mena roho mũtheru wa Ngai maingatithagio mũno. No nginya ũnyitanĩre na athuri acio makenie, tondũ nĩo makũheaga mũcara na nĩo makũheaga tigiti, na moiga nĩ ũkũgũrĩrwo ngari ya kũhunjia nĩ ũkũgũrĩrwo, moiga ndũgwakĩrwo ndũgwakĩrwo, nĩo makontrolaga kiugo kĩa Ngai. Na tiete nĩ athuri a kanitha, matirĩ na maguta maitĩrĩirio, no nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ wagarũrũkanire. Niĩ gwakwa athuri mũikare hau kando ndĩmwĩrorera na ndĩmwĩre ũrĩa nguga, mũtikũnjatha. Na mũndũ anogio nĩkuo agathiĩ akahingũra kanitha yake, na ndiũĩ kana certificate nĩ iheanagwo rĩu. Cia kanitha nĩcio ciatigire gũcoka kũheanwo, no cia makambuni ma anene kũiya thirikari-inĩ icio no ihingũragwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ kanitha nĩ mũikarĩre, ũtungata nĩ mũikarĩre. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone na mũtungatĩri angĩhunjia mũno aiyũrĩrwo na roho wa Ngai, akĩrie mathaa marĩa ahetwo nĩ athuri na atumia, andĩkagĩrwo karatathi, please kinyia hau, agatwarĩrwo kĩgongona-inĩ agathoma, nderwo kinyie haha. Ene wĩra maririe, acio nĩo makwandĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na Ngai atũtoranĩrie mũno, Ngai tũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku, tondũ twĩ wĩra wa moko maku Mwathani. Ti itherũ nĩ twĩhĩtie na tũgagũkararia na tũkoima njĩra-inĩ ciaku. Tũririkane tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndirikana ona niĩ ndiagĩrĩire, ndĩ mũndũ mwĩhia Mwathani. Danieli aherire mehia make na Maisiraeli, na tũĩ kĩrĩkanĩro kiugaga na igũrũ gĩconfirm mũndũ ũyũ wa Ngai atĩ nĩ mũndũ wendekete mũno makĩria. No nĩ aretĩkĩra kũhera mehia na agetĩkĩra nĩ mwĩhia, tondũ ngiuga ndehĩtie nĩ kwĩhenia kwĩhenia. Na watho ũyũ wa igũrũ ũheanĩirwo ũthamaki-inĩ wa Ngai, na nĩ aũĩ wega na nĩ araũrũmĩrĩra na akaũhingia. Ngai tũrekere mehia maitũ, tũrekere mawaganu maitũ. Nĩ tunĩte maathani maku 10 Ngai, tũkagerera njĩra itagũkenetie. Nĩ ithuĩ tũhũrĩte ũmaraya, nĩ ithuĩ tũtharanĩtie, nĩ ithuĩ tũraganĩte, nĩ ithuĩ tũhandĩte igongona cia ũhoi wa mĩhianano, no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai tũthikĩrĩrie no tũigue.
tutuite matua mega na marumu guguteithia na gukugocithia guku muhuro wa riwa. Ndehitha guoko-ini gwaku Mwathani, na ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo handu itangikinyirika ni thu. Ngai he itugi cia kunyitirira na kuhoera muthenya no tuko, ni tondu ni uri tha. Tondu wiro ni muritu na ni kurabatarania ugi waku na umenyo waku no kuoku toyo Danieli arareheirwo ni muraika Jibraili. Ngai uratumanire Danieli ni tondu wa kumwenda. Ndeiga moko-ini maku Mwathani, unjiguirire tha na uhotanire. Hotanira ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airitu, na herete mehia na mawaganu mao. Herete mehia ma ciana ciao, ngahera mehia ma thuri ao na atumia ao. Ngai turirikane tu ni tondu wa tha ciaku. Ririkana ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko maku. Ndũkaharaganie wĩra ũyũ wa moko maku, tondu niwe ũĩ ũrĩa wakũmbanirie ndaka ĩno na rũkũngũ rwa thĩ. Mwathani niwe watũmbire. Njiguĩrĩra tha no tũiguĩrĩre tha ni tondu ni ũrĩ hinya. Kĩgongona gĩaku nĩ kĩgarũre. Ngai, kĩgongona gĩaku nĩ kĩtahe, no tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩrwo tũrekere tondu gĩtahĩtwo twĩroreire. Athĩnjĩri Ngai magarũrũkĩte twĩroreire, no tũrekere ni tondu ni ũrĩ hinya. Nĩ tũgũgũtungata Mwathani. Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku, marĩithio matungate no mamenyerere. Na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen. Tuonana rũciũ-rũcinĩ gĩthaa gĩa thaa 10 nginya thinacara. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen. Good night, bye bye. Theophilus TV Murata.